Gĩcagi-inĩ gĩa Kĩvumbini taũni ya Naikuru, borithi a wathani wa matũra marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhithũria kĩnyuũ kĩu gĩtarĩ gĩtĩkĩrie na kĩrĩa gĩgũthikĩtwo marima-inĩ maya na mĩhang'o yao yagĩa na umithio, kũrĩa mahithũkirie njohi ĩyo ĩkĩrĩtwo mĩtũngi-inĩ. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Joshua Omukata oigire atĩ birigiceni ĩyo ĩtabanirio kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ wa gĩcigo kĩu megiĩ kwaguka kwa ũgitĩri kumana na ũnyui na wendia wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie. This is one of the estates we've been concentrating on, and all the time we've been concentrating on illicit brews and many other crimes committed within this area. Borithi nĩ maitire njohi ĩyo, Omukata akiuga atĩ nĩ merutĩire kũhĩtana na kũhukia ikundi cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikiagagia na gũthararia ũgitĩri wa mũingĩ ũcio. And I want to appeal to the residents of this area that they should not be hiding this kind of activity, an activity which is very dangerous to our county. Mithogoto magana mana ya bangi, dawa ya kulevya iria irerikana ni cocaine, ibande cia bũrũri hamwe na kandi cia thimũ nĩ imwe cia indo iria ihithũkirio birigiceni-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani.